Miaka ĩrĩ thutha wa rũhonge rwa kũrũmbũiya marĩa matũrigicĩirie NEMA kũruta watho wa kũnina ũhũthĩri wa maratathi ma mĩnyore, rĩu kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩtũgĩirio nĩ mũnini wa mũrũgamĩrĩri wa watho ũyũ thĩinĩ wa NEMA Salome Machwa, akiuga kaunti ĩno ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere kwaga kũhũthĩra maratathi ma mĩnyore kaimana. Machwa ekwaragia hĩndĩ ya birigiceni ya ũhũthĩri wa maratathi ma mĩnyore na ihumo cia maĩ, kũrĩa augĩte atĩ rũhonge rũrũ nĩ rũrũĩte o kũigana gũtigĩrĩra watho ũyũ nĩ warutithio wĩra na njĩra ĩgwete, na rĩu mĩaka ĩrĩ thutha no marahe gũkinyanĩra kwa watho ũyũ Kirinyaga. We are not yet at 100%, but looking at the way we have traveled, we have gone to the shops and to the markets, we could say we are at 75%. Mwena-inĩ wa onjoria nao nĩ makenereire mĩhuko ĩrĩa yendekithirio nĩ rũhonge rwa NEMA, makiuga ndĩthũkagia marĩa matũrigicĩirie amu nĩ hũthĩkaga maita maingĩ ũkĩringithania na maratathi mangĩ ma mĩnyore. Mĩhuko ĩrĩa twĩnayo ndagĩka ĩno nayo ngona no mĩega tondũ nĩ ĩrahũthĩka ta ciondo iria ciarĩ cia tene, koguo rĩu mũndũ nĩ ekũhota gũkuo na indo nyingĩ. No ona kũrĩ o ũguo kũratuĩka kũrĩ na onjoria marahũthĩra maratathi ma mĩnyore marĩa nĩ ũgwati harĩ marĩa matũrigicĩirie mũgarũ na watho. Mekuo no lakini marathi na rĩrĩ na ungumania ũtaĩmenya marauma kũ na ũtaĩmenya marendio nũ. Na tũngĩboya thirikari tondũ tũtimenyaga kũrĩa maumaga, tũngĩboya thirikari ĩthuthurie ũndũ ũcio maratathi acio mathire tondũ environment ĩtĩrakorwo ĩ njega. Rĩu thirikari nĩ yũrĩtio yambĩke mbara ya kũnina mĩnyore kaimana na ĩtigĩrĩre watho ũyũ nĩ warutithio wĩra na mĩena yothe. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.